Zaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcakandagĩria kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩingithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩgũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩũrĩtha na nĩũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩatũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩagũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai witũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai ũrĩa watwarahũra rũcinĩ rũrũ tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, arĩ Nazareth gĩtĩ 15, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno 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 nĩ tondũ wa hinya na ũhoti wake. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ na twĩ live thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa channel yakwa ya YouTube na Facebook na Twitter na kũrĩa kũngĩ. Ngai witũ aromũrathima mũno mũno na aromwĩka maũndũ mega ma ũtugi. Na nĩ tondũ wa tha cia Ngai, hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, wĩhokeku wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na thayũ wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Mũrogĩa na thayũ na mũgĩe na hinya wa Ngai na mũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũthome kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũtacenjagia ona kana akagarũrũka. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, ndakwambararia mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, na wĩ Ngai mwĩhoko witũ, na wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Thayũ nĩ waku mũrĩithi ũrĩ tha, thayũ nĩ waku nĩwe ũheanaga, thayũ nĩ waku nĩwe ũrekagĩrĩria. Tũhe thayũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no tũhithe mũno Mwathani handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ Saitani, handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ thũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrĩithie, ũtũgitĩre na ũtũmenyerere. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Mĩtĩ yothe ya mbara ĩrĩa ĩthagathagĩtwo igũrũ rĩa andũ aku, mũrĩithi ũrĩ tha, gũtirĩ mũtĩ ũkũgacĩra ona ũrĩkũ. Gũtirĩ ũru ona ũmwe ũgũtũkinyĩrĩra, gũtirĩ mbara ona imwe igũtũkinyĩrĩra, tondũ nĩwe twĩhokete we Ngai wa igũrũ, we nĩwe twĩhokete mũrĩithi mwega, we nĩwe twĩhokete mũnene ũrĩ tha, we nĩwe twĩhokete Ngai ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Twĩ hamwe nawe rũcinĩ rũrũ tũgĩkwĩra nĩ thengiũ Ngai. Twagũthaitha tũthererie kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Twagũthaitha tũthererie kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũthererie wĩra ũyũ Mwathani, na nĩ thengiũ nĩ gũtwamũrĩra wĩra ũyũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, na wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Rĩĩtwa rĩaku Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩroneneha mũno. Twĩ harĩwe Ngai wakwa, Mwathani wakwa, aria na ithuĩ, ũtũgitĩre, ũtũmenyerere na ũtũhotanĩre mbara ciothe iria irehagwo nĩ mũcukani. Twĩ wĩra wa moko maku Ngai, tũrũĩrĩre tu ona mawathe maitũ, tũrũĩrĩre tu ona mawonje maitũ, tũrũĩrĩre tu ona ũhũthũ witũ, tondũ we nĩwe ũtũĩ makĩria ma ũrĩa tũĩywo nĩ thĩ. Twĩ harĩwe Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũgĩgũcokeria ngatho. Tũkĩambĩrĩria rũcinĩ rũrũ kana mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Jehova mbanĩrĩria na ithuĩ, twarana na ithuĩ, tũrathimĩre tu wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre tu mĩciĩ itũ, tũririkanĩre tu rũciaro rwitũ, tũririkane Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie, umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe
iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩbũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwaga muoyo nake arehwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na wĩ harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ũigue wĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ũigue wĩna thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ Ngai. Nĩnjũĩ andũ aingĩ nĩgũkĩaga makorwo nĩ hinya, nĩnjũĩ andũ aingĩ nĩmakoragwo mategeire tu o maũndũ marĩa moru, no nĩngũhoya Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, tũgĩe na ngoro ya kwĩhoka o maũndũ mothe mega rũcinĩ rũrũ. Na angĩkorwo nĩ ũtuĩrĩirwo ũru, ũru ũcio nĩ twaũthatĩria kĩgongona-inĩ. Angĩkorwo nĩ ũtuĩrĩirwo gũthira kũu nĩ ndagũthatĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ndakũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, gĩkuũ gĩaku nĩ gĩthatie nĩ thakame ya Gatũrũme. Ũru waku ũrĩa wathĩrĩirio nĩ mũthatie nĩ thakame ya Gatũrũme. Nganĩrĩra na ngoiga we ũĩkaine na marĩtwa maku, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arakuire na agĩita thakame nĩ tondũ waku. Na ihinda nĩ ikinyu, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, hinya wa Ngai wonekane igũrũ rĩa andũ a Ngai. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana igũrũ rĩaku, na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana igũrũ rĩaku. Nĩ wohetwo na roho wa guoya, wĩyohore roho-inĩ ũcio. Nĩ wohetwo na maroho matiganĩte, wĩyohore maũru-inĩ macio, na nĩgetha Ngai witũ eke maũndũ mega motugi, na Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe.
Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ ũrĩ o bũrũri-inĩ ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ũrĩ o matũũra-inĩ marĩ ũrĩ, na ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday. Tũkehoka Ngai nĩ egũtũhe mahinda mega nĩgetha tũtindanie na wega wa Ngai, ũtugi wa Ngai, na tũtindanie na kiugo kĩrĩa tũgũthoma. Nĩ ndĩraroraga ngona ciũria nĩ ciũkaga, mũceraga naũ, mũthiaga naũ. Rĩu rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩhoka mũndũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩhoka tu o kiugo kĩa Ngai, rĩrĩ nĩ ihinda tu rĩa kwĩhoka o wega wa Ngai na kwĩhoka Roho Mũtheru wa Ngai. Tondũ wahota kwĩhoka mũndũ akorwo nĩwe mũũru mũno, wahota gweterera mũndũ atĩre, wahota gũtwarana na mũndũ akorwo nĩwe ũragũthigana na nĩwe ũraruta wĩra mũũru mũno mũno igũrũ rĩaku. Ũguo wĩ karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtugi wa Ngai. Na no tũraririkana ũhoro wa Monday prayers, na twĩho nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩega rĩa kwambararia Ngai, tũgĩe na anointing service itũ ya ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, na nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa twarĩ nao mũthenya wa Sunday kũrĩa njatha-inĩ. Ngai witũ aromũrathima mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ thayũ na ũtugi wa Ngai na nĩ gĩkeno kĩa Ngai witũ gũkorwo Ngai atũhotanĩire na agatũkinyĩria harĩa atũkinyĩirie. Ũguo ngoiga atĩrĩrĩ, cokeria Ngai ngatho na wĩre Ngai nĩ thengio, tondũ reke ngwĩre andũ nĩ maragerera maũndũ-inĩ maritũ, andũ nĩ maragerera maruo-inĩ, andũ nĩ magereire mĩrimũ-inĩ mĩritũ, andũ nĩ magereire maũndũ matahana maũndũ, no we Ngai nĩ agũthura mũthenya wa ũmũthĩ, na ndonathurwo nĩgetha wĩkenie, wathurwo nĩgetha ũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa wĩra wa Baba. Ndathurwo na ndamũrwo na ndaigwo ndaheo hinya na ũgima wa mwĩrĩ, ti nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ ngocithie Ngai na njuge thĩ ĩno gũtirĩ Ngai ũngĩ take, gũtirĩ Ngai ũngĩ ta Ngai witũ, gũtirĩ ũhonokio ũngĩ ta wa Ngai witũ, na maũndũ mothe Ngai witũ arĩ hamwe namo igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre witũ. Wĩ karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku ritũ rĩa Jeremia, na nĩ ngwenda ũndirikanie twakinyĩtie Jeremia cigana nĩgetha menye kana tũrĩ o hamwe kana hihi rĩ nĩ ũrĩirwo, na wakorwo wĩ mũgeni rĩ woro-inĩ rĩ karibu sana, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũgũteithia na no tũgũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa Ngai atũharĩrĩirie. Nĩ njũĩ hinya wa Ngai nĩ wonekanaga na njĩra nyingĩ, ũtorania wa Ngai nĩ wonekanaga na njĩra nyingĩ. Rũcinĩ rũrũ rĩ ndagwathĩrĩria hinya wa Ngai wonekane igũrũ rĩaku, ndeyathĩrĩria hinya wa Ngai wonekane igũrũ rĩakwa, ndagwathĩrĩria ũtorania wa Ngai wonekane igũrũ rĩaku, na hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana igũrũ rĩaku. Andũ nĩ mekũgĩa na ũira megũkũrutĩra na moige ũyũ nĩ wa Ngai mũnene. Andũ nĩ mekũgĩa na ũira megũkũrutĩra moige ũyũ nĩ wa Ngai witũ, ũyũ nĩ wa Ngai ũrĩa twendete, ũyũ nĩ wa Ngai ũrĩa tũgocaga, nĩ wa Ngai ũrĩa tumbũraga na tũkoiga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai arorekereria thũ ciaku igĩe na ũira igũrũ rĩaku, igĩe na ũhotani igũrũ rĩaku. Ngai ũroreka thũ ciakwa igĩe na ũira igũrũ rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ndĩrenda gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana igũrũ rĩaku, na arĩa mekũwona nĩ arĩa amwe arĩa magũthinĩkagia, arĩa makũhũthagia, arĩa makũnyararaga, arĩa mendaga ũthire ndwĩthira, arĩa mendaga ũhotome ndwĩhotoma, arĩa mendaga ũthinĩkanio nĩ mĩrimũ ndwĩthinĩkanĩka, arĩa mendaga ũninwo nĩ mĩrimũ ndĩkũnina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tũtihotanagĩrwo tondũ tũrĩega. Niĩ nĩ njĩraga andũ ndihotanagĩrwo nĩ tondũ ndĩ mwega, ndihotanagĩrwo nĩ tondũ ndĩ mwagĩrĩru, ndihotanagĩrwo nĩ tondũ nĩ njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ. Nĩ ũhũthũ, Bwana asifiwe sana, wakwa Ngai oĩ, nĩ wathe wakwa Ngai oĩ. Ngai arotũririkana mũno. Ũmũthĩ gĩa na ũira atĩ Ngai nĩ egũkũrũĩrĩra na Ngai nĩ egũkũhotanĩra na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega igũrũ rĩaku, na thĩ ĩno nĩ kũgĩa na ũira atĩ kwĩ Ngai ũhotanaga. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mabangĩtwo raini-inĩ nĩgetha matunywo indo ciao, mataitwo ndii mao, mĩgũnda yao, na nĩ thigino yaku. Tũrĩa Ngai atũraga muoyo ndũgũkua nĩ thigino waitĩte tene ũnyinyi-inĩ waku,
wanake-inĩ waku, ũirĩtu-inĩ waku, atĩ nĩ hĩndĩ ũroka gũtunywo mũgũnda waku rĩu, nĩ hĩndĩ ũroka gũtunywo indo ciaku rĩu. Arĩa mareka ũguo rũcinĩ rũrũ na arĩa matarĩ na thayũ na gĩkeno nĩ tondũ wa kwagagio, nĩ tondũ wa mĩgũnda yao, nĩ tondũ wa nyũmba ciao, twaharagania meciria matunyani, twaharagania meciria ma andũ arĩa maroho marĩa mokĩrĩte makaingĩra mawabici-inĩ nĩ tondũ wa ũtunyani. No kũratunyanwo nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo, nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũrathana mũiburi-inĩ rĩa ũtunyani. Ariũ na arĩa ithe witũ, ona gũtunywo karamu gaku thaa ici nĩ raithi, tondũ iburi rĩrĩa rĩkuo nĩ iburi rĩa ũtunyani wa mĩgũnda, nĩ iburi rĩa ũtunyani rĩa makambuni. Ngai arotũteithia na Ngai atũgitĩre mũno, Ngai atũrũĩrĩre mũno, na nĩ ũhũthĩire ona ciringi ĩrĩa yaku wĩ mũhuko ũthiage ũmĩohete wega, tondũ twĩ iburi-inĩ rĩa ũtunyani. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩa ithe witũ, Ngai akũgitĩre ona tũkuo tũu wĩkĩrĩte, menyerera tũtikarutwo mwĩrĩ, ona iria ciĩ mũciĩ menyerera itikae gũtahwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno, tondũ twĩ hĩndĩ-inĩ njũru, ũici nĩ wongererekete na no ũgũthiĩ na mbere na kuongerereka. No arĩa meiguĩte na arĩa me thĩinĩ wa Mwathani, indo ciao itigũthenga moko-inĩ mao, indo ciakwa itigũthenga moko-inĩ makwa, indo ciaku itigũthenga moko-inĩ maku. Ngai ũyũ arotũririkana na atũhotanĩre. Ngai ũrogitĩra mĩgũnda itũ, ũrogitĩra ploti citũ, ũrogitĩra ngari citũ, na ũrogitĩra maũndũ maitũ mothe marĩa tũrathimĩte namo. Ndũkareke maiywo nĩ Saitani, tondũ Saitani nĩ eharĩirie gũthũngũthia kanitha wa Ngai na kũũnyarira na indo ciaguo. Saitani nĩ eharĩirie na ũnyite mũno, na wandĩke hau mũthenya wa ũmũthĩ. Saitani nĩ ehĩtĩte ũrĩa gũtunya andũ a Ngai indo ciao, na ũrĩa gũtunya andũ a Ngai nyũmba ciao, ngari ciao, ũrĩa kũmatunya mĩgũnda yao. Saitani nĩ athondekete na mission ĩyo akarĩkia. No ithuĩ nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria wĩra wa gũtegũra mĩtego yothe tegetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, gũtegũra mĩano yothe yambĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa thakame theru ya Gatũrũme. Indo citũ iria Ngai ũtũhete na njĩra genuine, ũtũhete na njĩra njagĩrĩru. Nake ũyũ mũcukani, ũyũ mũici warahũka hamwe na timu yake ĩrĩa ĩ mawabici marĩa marĩ hinya na marĩa marĩ igweta. Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, twagĩra mawĩra maya kĩene, twagĩra wabici ici kĩene, twagĩra ũtonga wao kĩene. Jehova, aya gũtirĩ kĩndũ megwĩkĩra kanua kĩa mũndũ wa Ngai, na gũtirĩ hĩndĩ megũkinyĩrĩrwo nĩ wega kana nĩ ũtugio na ũrĩkũ, megũkinyĩrĩrwo no mbara na mahũra ma Ngai, na mekwambĩrĩria kũhũrwo mahũra ma Ngai ũrĩa wĩ igũrũ with immediate effect, na nĩ ũkwambĩrĩria kuona hinya na ũnene wa Ngai. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai, ti Ngai wa gũtũma tũnyarirĩrwo indo citũ. Rekei twĩtĩkie Ngai na twĩhoke Ngai, na arĩa meraini-inĩ ya gũtunywo indo ciao mathikĩrĩrie na mũigue. Gũtirĩ kĩndũ kĩanyu gĩkuma moko-inĩ manyu, gũtirĩ kĩndũ kĩanyu mũgũtunywo, na mũtigũkua atĩ nĩgetha indo icio ciĩtongie na andũ angĩ. Kwĩ Ngai matu-inĩ, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga. Kwĩ Ngai matu-inĩ, Ngai wĩgocithagia na Ngai wĩyonithanagia kũrĩ andũ arĩa marĩ ake. Ngai amũrathime mũno mũno, na Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti, na Ngai witũ nĩ agũtwarana hamwe na arĩa mamwĩhokete. Rũcinĩ rũrũ Ngai arokũgitĩra, Ngai arokũmenyerera mathaa-inĩ maya, o kwanyu mathaa-inĩ marĩa wĩ thĩinĩ wamo. Ngai akũgitĩre na Ngai akũmenyerere na Ngai agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngai ũyũ nĩ Ngai mwĩhokeku, na nĩ Ngai mũigua tha, na nĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha, na akũhotanĩre na akuonekanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ĩtĩkia, tiga gũtwarana na mũndũ, twarana na kiugo kĩa Ngai, twarana na ũthingu wa Ngai, no twarane na wĩhokeku wa Ngai, no twarane na roho mũtheru wa Ngai. Acio matingĩkũhĩngĩca. Watwarana na kiugo kĩa Ngai gĩtingĩkũhĩngĩca, nĩ gĩgũtongoria. No watwarana na mũndũ, to nginya mũkorwo mwĩ meciria-inĩ mamwe. Bwana asifiwe sana. Twarana na kiugo kĩa Ngai, twarana na ũhoti wa Ngai, twarana na ũmenyereri wa Ngai, twarane na ũgitĩri wa Ngai witũ, tondũ ũgitĩri wa Ngai nĩ ũgũkinyĩrĩra andũ arĩa metĩkĩtie Ngai. Ũgitĩri wa Ngai ũrokinyĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai, na ũrokinyĩrĩra wĩra ũrĩa Ngai witũ ambĩrĩirie. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, ariũ na arĩa ithe witũ. Ĩtĩkĩra gũtwarana na kiugo kĩa Ngai,
rekia muthuri ucio, rekia mutumia ucio, rekia mwanake ucio, rekia muiritu ucio, rekia mwana ucio, twarana na kiugo kia Ngai, twarana na utheri wa Ngai, twarana na unene wa Ngai witu, twarana na witikio wa Ngai uria twendete. Mwathani amurathime muno muno na mwike maundu mega ma utugi. Nidoria twakinyetie ha ibuku ria Jeremia, na ndona Robert ni acokia Jeremia 39, na Ngai witu ni mwihokeku muno muno muno, na Ngai witu ni ari tha nyingi, na Ngai witu ni ari uhoti. Uguo ni turikitie Jeremia 39, na nigwendaga tuingire thiini wa Jeremia 40 nigetha twambiririe turore kana hihi Ngai witu ni gutuhotithia tutindĩkange mbere ĩno ya Jeremia tondũ nayo ĩrĩ ona rũgano ariũ na arĩ ithe witũ. Haha rũgano nĩ rũritũ. Rĩu kuma haha rĩ, ũhoro nĩ ũrĩa ũiguaga. Ngai nĩ atũteithie. Taingĩra thĩinĩ wa Jeremia 51 ĩkorwo ĩ reference itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na gũthoma kamũraini kamwe, na no tũgũcoka no tũrĩkie mĩthoma twakinyĩrĩrwo nĩ hau. Tathikĩrĩria ũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai witũ kĩroiga thĩinĩ wa Jeremia 51 nĩ 948 namba cia gũtara haha kĩanda. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, laini ya 25: atĩrĩrĩ, we kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, we ũninaga thĩ yothe, ndĩ wa kũhũrana nawe, na nĩngũgũtambũrũkĩria guoko gwakwa, ngũgaragarie, ngũrute ndwaro-inĩ cia mahiga, njoke ngũtue kĩrĩma gĩgĩcine nĩ mwaki. Bwana asifiwe sana. Laini ĩyo nĩyo ndakorwo ngĩciria ũhoro wayo, na ndeciria ũhoro wa kĩrĩma kĩrĩa kĩrĩ bũrũri-inĩ kĩninani, kĩrĩa kĩrĩ matũũra-inĩ kĩninani, kĩrĩma gĩothe kĩrĩa kĩrĩ thĩ kĩninani. Ariũ na arĩ ithe witũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa wĩhũge ũhonokio-inĩ, kiugo-inĩ kĩa Ngai, mĩthiĩre-inĩ yaku na mĩtambũrũkĩrie-inĩ yaku ya maũndũ, tondũ kĩrĩma kĩninani. Nĩ wanyita ũrĩa ndĩroiga. Kĩrĩma gĩkĩ kĩninani nĩ kĩhĩtĩte, na kĩrĩma kĩninani ũmenye gĩkoragwo kĩharĩrĩirie nginya ona ũhoro wa gũtunyana. Kĩrĩma kĩninani gĩkoragwo ona kĩharĩrĩirie nginya ona ũhoro wa kũragana. Twĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa kĩrĩma kĩninani. Nĩ ndĩraigua ruo mũno mũno mũno, ona korwo kiugo kĩa Ngai kiugaga andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Ona arĩa matarĩrio na maheo ũmenyo, Saitani ndarareka andũ mataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai ekũnjaragĩria ũhoro wa magongona marĩa marutĩtwo, na nĩ magongona marutĩirwo thogora wa igũrũ mũno, na nĩ ngũmagweta ihinda rĩrĩa rĩambĩrĩirio rĩakinya. No Ngai agekĩra kiugo rũrĩmĩ-inĩ rwakwa atĩ ndĩmwĩre nĩ kũrĩ na kĩrĩma kĩninani kĩambararĩtio, nĩ kũrĩ na kĩrĩma kĩninani kĩharĩrĩirio na gĩthagathagĩtwo, atĩ na andũ acio marutĩte indo ciao cia goro mũno nĩgetha mambararie kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai wao gĩkĩ kĩninani. Mũndũ aretĩkia nĩ kũraninanwo, ariũ na arĩ ithe witũ, wathengerwo nĩ mũndũ ũgũkuhĩrĩirie. Ũtathengeirwo nĩ mũndũ ũgũkuhĩrĩirie, nĩ ũramenya kĩrĩma kĩninani nĩ kĩrekereirio. Bwana asifiwe sana. Na harĩ ũndũ Ngai areterera kuma kũrĩ ithuĩ no tũtirawĩka. Harĩ ũndũ Ngai areterera kuma kũrĩ ithuĩ tũkinyũkie no tũtirakinyũkia.
ni uhoro muritu no uhoro we thiini muno uhoro wa kirima giki kininani ari na rithe witu na ndambiriri ibuku riri gatagate tondu ngwendaga oraini iyo tu. Bwana asifiwe sana. Nigetha ngwire magongona mathi ni marikitie kurutwo, magongona ma Ndamathia na endo wake ni marikitie kurutwo. Uru wothe uria Saitani ari naguo na andu ake ni urikitie kurekererio, na hari undu andu a Ngai mataraigua, hari undu andu a Ngai tutaranyita. Bwana asifiwe sana. Tondu Saitani ni ambire kurekereria no horo wa kuhura magongona maria marutagwo mahwa-ine na marucini ni andu a Ngai. Ni twambire guthario mwako twari naguo, uhoro wa kurutira Ngai witu indo citu, uhoro wa kurutira Ngai witu magongona tukirekwo tuuhuthie. Uririkane mundu gwitwo Elijah erire anabii Ngai cia Baali karai mwena uyu na nitikare mwena uyu, igongona icio ni ciganaine. Andu a Ngai merwo marahuke mahoe na marute magongona maria mo, ugakorwo meciria macio ni matharirio ni mucukani tene, ona miarie kario. Bwana asifiwe sana. Ruo ruria rukuoneka tondu he mwako twakitwo wambire guthario. Na Sunday jathaini ni twathomire uhoro wa mundu gwitwo Ahithofel. Ngai witu ni mwihokeku tondu wothinjiri uria wari thiini wake, ona ambiriria kugaruruka na kwambiriria kurumirira andu aria marenda gukirira maguta ma Daudi. Kiugo kia Ngai giatwirire arigiriirie na kwiita. Bwana asifiwe sana. Uthinjiri uria uri guo ni uthengetio thiini witu, utungata uria uri guo ni ugaruritwo ugatwika wa opposition. No ndugetikire kiugo kia Ngai kigarurwo thiini waku, na nikio ndakwira itikira gutwarana na kiugo giki. Bwana asifiwe sana. Heno ndo ndireterera kuma kuri inyui tondu ni inyui njui ituge na Ngai athurite na akamura, na tondu uriithi wiho no thinjiri Ngai wiho ari na rithe witu, kirima giki kininani ni kirekererie, kirima giki kininani gikuo. Andu mapuri mocetwo meciria mao uhoro wa kurutira Ngai wa makonio ni uru, no uhoro wa waganu ugatonio meciria-ini, ugatonio ngoro-ini, no ugatonio tunui-ini twa andu. Gutiri kindu kiratherema narua to uhoro wa waganu ona media-ini, tondu uhoro uri wa mani muthengie, na Saitani ni amikire sure nio ni andu uhoro wa magongona ti ma Ngai, no kiingirio nginya tunini twa Ahithofel, nake nikio ararigiriria na kwiita. Muthinjiri Ngai munene uria wonagira Daudi maundu wari na ugi muingi muno na umenyo muingi muno, akirigiriria na kwiita mundu ucio wa Ngai, tondu niendire kugarura kirira kirioi. Nindi kugarura kirira kiria njui. Thiku ici nginya riu na ujia makanitha-ini maraikara makimakaga matigatumirwo andu akumatega. Ithuĩ twatũmirwo tukimenyera, no ni thengiũ kwĩ Ngai ni tondu wa kuhe roho wa gukurana. Ona arĩa ndamwĩraga ni maroka ni mokire. Bwana asifiwe sana.
rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra. Ndũkae kũnyararithia wĩra wa Ngai ta Ahithofeli. Wĩmwĩte. Na kĩhunjio kĩu gĩa Sunday andũ nĩmacomplainire mũno tondũ internet yarĩ na thĩna. No Ngai nĩegũtũteithia, nĩgĩgwetherwo ihinda gĩcokerwo. Kĩrĩma gĩkĩ kĩninani kĩharĩirie kũnina thĩ yothe. Kĩharĩirie kũnina kanitha wa Ngai. Na kanitha wa Ngai wambĩte gũthario meciria-inĩ maku. Na ũhoro-inĩ wa maruta na wĩheani ũkamba ũkohwo. Tondũ kwĩ mũhũa wahĩtũkire. Nĩkĩo mũino ũrĩa aroiga mũici araguthoka mwaka oiga ndekwenda. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Ahoi Ngai arahũkai. Tondũ nĩmũkũninwo nĩ kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. Nĩ tondũ wa kwaga magongona ma Ngai wanyu. Nĩ tondũ wa kwaga magongona ma Ngai witũ. No Ngai ciao no maracithĩnjĩra mbũri. Makiuga na gũkũ no gũtunywo mũtunyagwo. Nĩ kũhenio mũhenagio. Ta kwao kũheanaga ũhoro ũrĩa wa ma. Na wĩtagio mbũri no getio ndego. Tondũ kĩrĩma kĩninani nĩ kĩrekereirio. Na gũgĩikio mũgambo wa ũhoro wa kĩrĩma gĩkĩ kĩninani ũrĩa andũ othe manyitĩte na maiguĩte. Gwĩtio mbũri ithano mũtitũ cia kwarahũra ngomi, ĩyo ti biacara. Kũu nĩ kũrĩa na kũnyua. Na mbũri icio nĩ ta kũheo hetwo. We ciumaga mbeca. Ciumaga mbeca no cia kũrehe kanitha. Ai, nĩ kũbrainwashwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa kwĩna mĩbira ĩrathakwo ĩno ya gũrũkiria andũ, meciria marĩa mohire a Kenya nene na nyinyi. Na hĩndĩ ĩyo andũ arĩa mũrũagĩra irabu-inĩ icio matithiaga na baithikiri tawe. Matikaraga cingũrumu tawe. Kũngĩrũo matianagĩrĩra. No kanitha kũngĩũranio ciũria nĩ kwanagĩrĩrwo. Ithe ndĩrona mararũĩra sadaka. Ithe ndĩrona mararũĩra kĩ? Bwana asifiwe sana. No kwa mĩbira-inĩ ĩyo. Na mathia na ngari cimĩte hanginya kũrĩa arĩa mũrũagĩra na matimũĩ. No we rĩngĩ ũthiaga magũrũ kilomita 4 ta mahiũ. Tondũ nĩ brainwashirwo. Tukionio ũhoro ũrĩa twendete wa Ngai witũ tiguo. Twende maũndũ marĩa me mathĩ. Tondũ kĩrĩma kĩninani kĩambire kũnina meciria ma andũ. Kĩambire kũnina kũraga feelings cia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ngai arotũhotanĩra. Arahũkai ariũ na aithe witũ. Na mũtige kũringĩrĩrio wĩra wa Ngai. Mũtige kũringĩrĩrio magongona ma Ngai ũrĩa we. Mũtige kũringĩrĩrio maruta ma Ngai ũrĩa we. Na kĩrĩma gĩkĩ kĩninani nĩ kũrĩ na wĩra kĩrutĩire andũ. Andũ a Ngai kũhana ta marang'ũrio na ta marahukio wĩra-inĩ wa moko mao. Na magakota mairigĩirwo kĩnji-inĩ atĩ ndũngĩkĩra rebu ĩno. Nĩ tũregete. Rĩrĩa Ngai witũ ekwaragia na aragia mũgambo ũyũ nani, nĩ ngenaga mũno na ngera Ngai nĩ thengia. Na niĩ Ngai ndanjaragĩria tondũ ndĩ mwega. Wambe ũnyite ũguo. Ngai anjaragĩria tondũ nĩ Ngai. Na Ngai ndarĩ mũndũ atangĩarĩria. Na Ngai ndarĩ mũndũ atangĩhũthĩra. Ngai ũyũ witũ ahũthagĩra nginya ndigiri. Na ndorio kĩũria nĩ mũndũ. Na ndigiri tingwĩra mũtharaba-inĩ. No niĩ ndĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ. We wĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ. Arahũkai na magongona manyu hatarĩ kũringĩrĩrio. Ariũ na aithe witũ. Atĩ thiumere marahũke na indo iria ndĩmarathimĩte nacio. Thiumere marahũke na magongona makwa.
turacindirwo hau nĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩma kĩninani kĩrumĩte nginya wendo wa kũrũgama nyũmba-inĩ ya Ngai. Kĩrĩma gĩkĩ kĩninani kĩambĩte gĩkoraga ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai, meciria-inĩ na ngoro-inĩ na mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia atĩ thiumere ndũgetĩkĩre kuumio ngoro nĩ mũcukani. Rĩrĩa Ngai andeithirie ũhoro wa marĩtwa maitũ nĩ maneane, ũhoro ũcio nĩ wamakirie mũno, tondũ ti andũ othe maguũkĩirwo mathondekire no kĩhunjio gĩa kawaida. Kĩrĩma gĩkĩ kĩninani nĩkĩo gĩtĩtie rĩtwa rĩaku na nĩkĩo kĩnengeretwo rĩtwa rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ũguo wineane we na indo ciaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Wineane we na mĩhothi yaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ arĩtaũkagĩrwo ihinda rĩake rĩakinya. Ona rĩngĩ na rĩngĩ nĩngenaga nĩ ũrutani ũrĩa Ngai akoragwo andeithĩtie naguo, to nyonaga tarĩ niĩ bibaga ndĩ nyiki. To rĩngĩ no ngĩgeria gũcĩa na andũ ũrigagwo andũ aya nĩ maranyita ũrĩa ndĩroiga, no othe moigaga nĩ maranyita, no gũkinyũkia ikinya gũtirĩ. Ukamenya hena gatithio na hena ciũria. Bwana asifiwe sana. Arahukai ariũ na arĩ a ithe witũ. Twahoirio kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũhoro wa premature death, ũhoro wa spiritual death. Na ngĩmwĩra kĩhunjio gĩkĩ nĩ gĩgũcenjia na gĩgũthiĩ gĩkĩritũhaga. Gũtirĩ hĩndĩ gĩkũhũtha. Na ndĩmũrie kĩũria, korwo tũtiahoire rĩ, na nĩguo ciana cia atumia ikuire rĩ, ingĩ irakwĩra mathukuru ingĩ nĩ kũragwo ingĩ kũngĩhana atĩa ariũ na ithe witũ. Tondũ mahoya kiugo kĩa Ngai kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa James atĩ ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Daudi rĩrĩa mũthiro warekereirio bũrũri-inĩ wa Isiraeli, kiugo kĩa Ngai ũyũ nyendete kiugaga arũme makuaga 70,000 na ithaa rĩmwe. Na hĩndĩ ĩyo nĩ tene andũ 70,000 nĩ aingĩ mũno. Na nĩ hoigire nĩ ndona niĩ ndĩ hairũ, nderirĩria kũgwa moko-inĩ ma Ngai, no agũire moko-inĩ ma Ngai na magongona, ti na maithori matheri. Na mũraika nĩ acomorete rũhiũ mũraika wa Ngai akĩgiana na mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩgetha ehie bũrũri ũcio wa Isiraeli. No igongona rĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi rĩgĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. Akĩrwo no cokia rũhiũ njora, igongona rĩu nĩ rĩakinyĩrĩra Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, inyuĩ a kĩgongona gĩa Theophilus, tũkũhonokio nĩ magongona. Arĩa mekũigua na arĩa megwĩtĩkĩra tũkũhonokio nĩ magongona. Na nĩ mũgwĩtĩkia, nĩ mũkũigua na nĩ mũkwĩonera. Bwana asifiwe sana. Tũgwĩtigithũkania na ũhoro wa kĩrĩma gĩkĩ kĩninani na ũhoro wa kũrutĩra Ngai witũ sacrifice, na ũhoro wa kũrutĩra Ngai witũ indo. Na nĩ makaga tũraririe na mũndũ ũmwe aranjũria atĩrĩrĩ, famĩlĩ ya mũthuri na mũthuri othe nĩ marathire ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ndĩna kĩcio ya andũ atatũ,
ukarigwa ati mundu na tutulite nake woro-ini niki aroiga mundu wi haha mundu muwi muno riu nie na nie ri ndirakiona ngirumirira muthuri tuthie kigongona-ini kiu kiogo na uraguri tondu niguo mucii urakienda. Bwana asifiwe sana. Turona ni kirima kininani, ni kirima kininani kiria kirahukite. Ndiraiguire ndamaka, ndira Ngai ti theru, kirima kininani ni kirahukite. Tetaru niire ona ngukaga just imagine ukihoere mburi ciakwa iria nani ndiratwara ndamwira uma uthie toka uende na nie ndihoyagira andu ago na aguruki. Bwana asifiwe sana. Tondu andu ni kuri undu matharitio meciria mwaka uria ndiramwaka haha ti wa tuhu kuri aria megwitikira kuamukira. Bwana asifiwe sana. Ati atiriri we kirima giki kininani we uninaga thi yothe ndi wa kuhurana nawe na nikagutamburukiria guoko gwakwa ngugaragarie ngurute ndwaro-ini cia mahiga njoke ngutue kirima gigicine na mwaki. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai witu ni atuteithie, Ngai witu ni atuiguirire tha, Ngai witu ni atuhotanire. Bwana asifiwe sana. Mundu uria uri matu ma kuigua ni akiigue. Ni ihinda ria mundu kwirutira igongona riake na gwithara kuria ritwa riaku rineanitwo. Ni ihinda riu. Ni ihinda tiga gutara I'm a big tither, I'm a big sacrificer. Okay. Kirima kininani ni kirekereirio kininite meciria ma andu a Ngai, kimomorete ngoro cia andu a Ngai na gikamomora mĩĩrĩ ya andu a Ngai. Ngai uyu aroguteithia na arokuhe ugurio. Waigua ri wikaga atia, woyaga ikinya ririku? Ni ringi ona ngimakaga. Rugendo ruru rutiethiika tondu witikio utari na ciiko ni mukuo. No nginya wike giko iguru wa ritwa riu riaku rineanitwo. Toni kirima kininani kineanite ritwa riaku. Na nikiui andu a Ngai ti aruti na ti othe aruti na ti othe aruti magongona, ti othe aheani makenete. Nikiui kinajua hau niho turatorerio andu a Ngai. Na ni ukuigua mundu imete okurima ati tondu family ni yahitukia ndina kisio ya andu atatu na igwo kikwira ni andu atatu ni andu atatu. Ucio mwe niwe uragerire ngero guka kanitha-ini. Riu ni ndakiona tondu wa kanitha ri njuke ngwire atiriri ithi ni twagithie gwitwara mburi no riu ngwendaga mbere ya tuthiite ogo-ini ucio ri wambe hoe. We Ngai uyu ni atuiguirire tha. Ariu na arithe witu, Ngai uyu ni atuiguirire tha na aturirikane. Witikio waku ni urabatarania giko muthenya wa umuthi. Witikio waku, witikio tari na ciiko. Ni ciiko iriku? Muri weciria ni ciiko iriku?
nitwetekia ithuothe na nitwetekia no tutire na ciiko tureka wira-ini wa Ngai. Gutire na gutharia turatharia miako ya ndamathia, gutire na kumomora turamomora magongona ma ndamathia, no cio ndamathia no magongona marahayo. Ngai ni atuteithie na giki githomo ni kia andu agima. Hii lesson ni ya watu wazima. Na wakorwo wi haha wi mwana wiho by mistake, no gikonira igwa wi mundu mugima ikagiko one day one time ona tutithie muno utakuranite no utakuranirwo ni uria ndiroiga. Bwana asifiwe sana. Kirima giki kinina ni gikininite anake kanitha wikite atia tole trouble ni washirwo ni mutino bo Jehova Ngai ni ari ukakumurora gikininite iretu miriragarurwo uguo ta ndungu ciangu. Ya mathina maria mekuo thini thirire mwathani uka arahuka wike giko macio ni magongona marutitwo na makarihirwo thogora. No we wita mundu wa Ngai ndwetikira kurihira magongona ma Ngai witu thogora. Ciana icio itiakua nyingĩ baba, ciana icio itiakua nyingĩ. No ndũrĩ ndũreka. Hakuna jambo unafanya. Amuka, ukira. Ugeru ni tukwenda kumenya Ngai wa mani ũrĩkũ. Ngai mwene kigongona kia Elijah na kigongona kia Ngai cia Baali. Ni tukwenda kumenya ni ũrĩkũ ũrĩ ũhoti. Ni tukwenda kumenya ni ũrĩkũ ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Na ni ngatho ni andu a Githurai 44 aria maroka kure jetha-ini umuthi aria muranjethire ni ndiramutariirie makinya maria mugukinya nitakuwa uguo na mutikae gwitigira undu ona uriku. Mutikae gwitigira undu ona uriku. Niginyite handu ngera Ngai andeithie na hotithie guthie an extra mile wira-ini uyu. Gutira makania ni hiu cigana ukuigirirwo mutwe, gutira makania ni tuhiu tuigana uguthecwo. Ndakwira mukuhonokera moko-ini maya ndeithitio ni hinya wa Ngai the Ngai muri na Ngai Roho Mutheru. Na gutire magongona manyu meguthata. Igongona ni ria Elijah. Anabia Ngai cia Baali ni guthira meguthira. Uhoi wa mihianano tutire ngwataniro naguo. Kirima giki kininani gitigukunina we as long as ni ugwika uria Ngai witu egwathana. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aroguteithia na ndeithie. Ngai witu arokuhotanira na hotanire tondu ni Ngai. Kirima giki kininani Jehova Ngai ni atamburukitie guoko gwake nigetha gitige gukunina. No wero ima ni mane wa ndathima. God help me. No nduri na ciiko nigetha uteithio. Ngai ni aguteithie na kuhe ugi na umenyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime. Na ndimwendete ni tondu wa Mwathani. No torania wa Ngai witu urokorwo uri iguru rianyu. Mwihokekei na maundu maria muraigua. Mwihokekei na maundu maria murerwo. He mutungatiri turaririe nake muno ira. Aranjirire na wakundu gwitagwo Orokarau.
Arajira ndugu yangu nikufuataga muno na nikufuataga ti uhoro wa itherũ nikufuataga no reke ngwĩre ndirekerirwo mũrigo mũritũ mũno wa gũkũhoera nĩ Ngai na ndĩrera mũtumia agũrera njĩra ndĩrera mũtumia wakwa ke tũhoere mũndũ ũyũ wa Ngai tondũ andũ nĩmekũigua no ti othe megũtaũkwo andũ nĩmekũrora no ti othe mekuona. Bwana asifiwe sana. Kwaria ni uraria na andũ othe makoiga amen no tũtirataũkwo ciugo iria arahũthĩrire. Arajĩra ndirakũhoera Ngai akũhe hinya na tondũ waragia rũthiomi rũrũ tũraria rĩ narĩ ũgĩthare mĩoyo narĩ 5 na no iga mĩingĩ narĩ ũgĩthare mĩoyo narĩ 5. Bwana asifiwe sana. Dona nĩ thengio kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ ikinyu waigua fiu ukamenya gĩtũmi kĩa ũigue wona fiu ukamenya gĩtũmi kĩa wone no nĩ tũraigua na tũkerwo na tũkona no ithuĩ gwĩkũra hau na indo citũ rũgakorwo arĩ rũgano no nĩ budget iria tũbangĩte ni budget ĩrĩa bangĩte yakwa na ndingĩmĩthũkia tondũ ndĩrenda by the end of this year by the end of this month hallelujah ciathĩ nĩ igũthũkio nĩ kĩrĩma gĩkĩ kĩninani no ũrũgamie ũru ũyũ na njĩra ya kwĩhotha na njĩra ya gwĩkũra na ũigue na ũnyite. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kinyũkia ikinya rĩna wĩtĩkio wĩna ciĩko. Ndakwĩra ũthamaki wa nduma ũhaĩte indo cia kũrutĩra Ngai ciao magongona. Na we igongona rĩaku rĩetereirwo o rĩmwe tu ta rĩrĩa rĩa Gideoni. Bwana asifiwe sana. Ũkũri na hinya wa Ngai no thamaki ũke moko-inĩ maku. Ũguo nĩwe ona ũregete gũkorwo wĩ mũhoreri ũtarwo ũtarĩke nĩgetha wĩgwatĩre thĩ nĩgetha ũgae thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Ni mũgambo ũcio nĩ ndaũrekereria. Ngai angĩwĩkĩra kanua-inĩ gakwa hĩndĩ ĩngĩ no ngwaria. Angĩũthengia rĩ we waigua rathimwo. We waigua ta ũkuona ũnyite. Nĩ ihinda rĩa kũharagania magongona mothe ma ndamathia na rĩa kwĩruta kũrĩa marĩtwa maku maneanĩtwo ũthamaki-inĩ wa nduma. Na tina kanua nĩ na ciĩko. Tina maithori atĩ niĩ ngũrĩra nginya Ngai. Heha maithori na heha kũruta kĩrĩa Ngai witũ akũhete. Heha kũruta indo ciaku. Haya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arokũhotanĩra. Nĩ njiguaga ndaũkwo ingĩaria ndũmĩrĩri nditũ yumĩte kũrĩ Mwathani. Tũu ndaigua ndahũtha. Rĩu nakwa hauma karia ingĩamba kũnyua ngirathi ona tũmaĩ hatirĩ no nĩ ngũkĩnyua ndakĩrĩkia. Bwana asifiwe sana. Tũratorio nĩ tondũ wa kũrega na indo cia wĩra wa nyũmba ya Ngai. No andũ a nduma indo ciao maneanĩte mũno. Na target nĩ ciana citũ. Target nĩ ithuĩ no nĩ tũregete. Niĩ hakwa nĩ ngũruta ũrĩa Ngai ekũnjaga. Na nĩ njathĩkĩire mũgambo ũyũ.
na itanakwĩra nyambaga kuona nginya ũrĩa ngwĩka niĩ hakwa. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, Ngai witũ arotũteithia tweheranĩrwo na kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, tondũ kaingĩ nĩ kĩnene kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ aigua. Warora mwena wa ũmotho, Ngai arokũhingũra maitho. Warora wa ũrĩo, Ngai arokũhingũra maitho. Warora mbere, Ngai arokũhingũra maitho. Wahũgũka na thutha, ũrona thũ iria ikumĩte thutha. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ngai ndaria mũgambo waku, ndaria kiugo gĩaku. Andũ aya mahe gwathĩka, tondũ wathĩki wa indo ciao nĩguo magĩtagĩra hinya. No wathĩki wa ciathĩ na mahinda maticeragĩrwo. Ndaria kiugo gĩaku ũrĩa wathanĩte, na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie. Ũrĩa ũkũigua, ũrĩa ũgwathĩka, mũtigithũkanie na kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. Ũnjarĩirie na mũgambo mũnene atĩ magongona ma thĩ, ma ngai cia thĩ, nĩ marutĩtwo na maharĩrĩirio na makarutwo thogora mũnene mũno. No andũ akwa no mathunĩte moko mao. Ngai teithia andũ aku matambũrũkie moko mao. Ndeithia nani gũtambũrũkia moko makwa. Ndeithia Ngai. Ndeithia kũruta igongona rĩa indo iria ũhete, tondũ wĩ Ngai. Thara ũgwati-inĩ ũrĩa ũrĩ mbere hamwe na nyũmba yakwa. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, tharĩra ciana ciakwa iria njiarĩte na mwĩrĩ na thakame. Tharĩra ciana ciakwa cia kĩroho. Jehova, reke maigue na mataũkwo na makinyũkie makinya marĩa mamagĩrĩire. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Igai gũtuĩka ikĩmenyai gũitĩrĩria roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Igai gũtuĩka ikĩmenyai gũitĩrĩria roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka ikĩmenyai gũitĩrĩria roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igai gũtuĩka ikĩmenyai gũitĩrĩria roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Nĩ mũigua tha ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 40 ĩyo yuma ndũmĩrĩri ya Ngai Jeremia 51:25. na Ngai witũ nĩ mwega nĩ tondũ mũrangĩri angĩkona ũru erekeire itũũra age kũwanĩrĩra ũru ũcio ũngĩkoneka nĩ kuo ũkamũcokerera. Twĩkwanĩrĩra ũndũ kana niĩ ndĩkwanĩrĩra ũndũ ũhoro ũcio nĩ weheraga thĩinĩ wakwa na ngaigua nĩ ndatuĩka relieved. Ũguo nĩ wega, Ngai amũrathime mũno. Rĩu twĩ thĩinĩ wa Jeremia 40 raini ya mbere. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova thutha wa Nebuzaradani mũnene wa arangĩri arĩkia kũmũreka ethiĩre oime Roma. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa amũtwarithĩtie kuo emuohe na mĩnyororo hamwe na andũ arĩa angĩ matahĩtwo kũu Jerusalem ona Juda, o acio manyitĩtwo nĩguo matwarwo Babuloni marĩohe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Laini ya kerĩ ĩkoiga atĩrĩrĩ: nake ũcio wa arangĩri agĩkĩoya Jeremia akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova Ngai waku nĩaririe akiuga atĩ nĩageka kũndũ gũkũ ũũru ũyũ. Laini ya gatatũ: nake Jehova niwe ũrehithĩtie, Mwathani arogocwo, niwe ũrehithĩtie ageka o ta ũrĩa oigire. Amu nĩmwĩhĩtie Jehova, mũkarega kũigua mũgambo wake.
na nikio gitumite undu uyu umukore. Bwana asifiwe sana. Ni wega kuigua Jehova na gwathikira mugambo wake, nigetha undu uria uroneka muru ri ndukahe gutukora ari na rithe witu, ndukahe gutukora. Ihinda riri umenye Jeremia ari muohe na minyororo, no Nebuzaradani ni ihinda ria kinya riake ria kuohora Jeremia nigetha ethire. Nituturaga tuohetwo na minyororo ona turi andu a Ngai teno yohete Jeremia. Na ihinda ria Nebuzaradani ria kinya gukuohora ndwendaga kuohorwo tondu ni wamenyerire. Ndwendaga kuma hari uri. Ni hari mwanake umwe woragire ithe tene muno, na twathomaga nake na tigukiuga ati ari wa age iyo tugithoma ni aria macokagira kirathi kimwe miaka miingi uguo ni andu aingi mathomete nake. Ririo hiro athi kurekio andu ao makiuga sa kiikari uku na agikara uku na akwiriire uku. Ni kuri angi ni umoigaga ndiroima guku thie ku. Ihinda riaku ria kuohorwo ria kinya itikira kuma hau uri. Maundu maingi tuohoragwo na njira ya kuigua, tuohoragwo na njira ya kuona uria gutari ari na rithe witu. Ukigwa mugambo wa Ngai no wathikire ni wohoragwo gikuini, ni ugatigithukanio na kirima giki kininani. Ukigwa mugambo wa Ngai na wiki uria Ngai arenda, mone na indo cia Ngai uria Ngai arenda, ni ukoragwo uthukangitie wira muingi muno wa ndamathia. Kirima kininani kirokweherera na witikira kuohorwo minyororo-ini ino, tondu wohorwo munyororo-ini uyu ni kirathimo kinene muno hari Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu makoragwo mohetwo meruo makineana indo ciao ohorwo munyororo-ini ucio nigetha wohorwo kirima-ini giki kininani. Waigua mugambo wa Jehova no wathikire, ngumunogo cicokerere Ngai. Ngai witu arotuteithia. Tathikiriria uigue uria Nebuzaradani erire Jeremia thiini wa kamura-ini ga kana. Na atiriri riu ni ndakuohora minyororo ino wohetwo nayo moko. Ungikorwo ni ukuona ari wega tuthie nawe Babuloni ri giuke ni ndiri kumenyagirira. No ungikorwo ndukuona ari wega tuthie nawe kuu Babuloni ri giikare. Atiriri bururi uyu wothe wi mbere yaku o handu hothe haria uriona tahe gukwagirira ukenda guthie ho ri thie ho. Handu hothe haria uriona tahe gukwagirira ukenda guthie ho ri thie ho. No wathie ho niki? Tondu kirima giki kininani ni wamba wathengerio, ni wamba wathengerio roho wa gikuo, tondu ni urugamirie igongona riaku ria kwiruta kuri oneanitwo kuri kirima kininani. Ngai aromukira igongona rienyu, Ngai aromukira magongona manyu. Bwana asifiwe sana. Ngai aromukira wiheani wanyu na wohorwo na haria hothe ungienda guthie uthie utegwitigira ni ukuywo, ni ukuhaijako, ni ukuragwo, utigithukanitio na roho wa guoya tondu ni wohorwo ni igongona riaku gwitikirika.
nĩ wehererio kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũririkana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai aromũrũĩrĩra. Na reke ngwĩre wĩthagathage. We nĩwe ũrarĩrio nĩ Ngai, wĩthagathage. Ũtharie mwaka ũrĩa wakĩtwo nĩ ndamathia. Mwaka ũrĩa wakĩtwo nĩ ahoi mĩhianano. Umomore magongona mothe mahandĩtwo nĩ ahoi mĩhianano. Ũhande igongona rĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai arokũhe ũmenyo na akũhe wendo wa kũruta indo ciaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, arĩ igongona rĩa mwanya mũtũrĩre-inĩ waku. Mũndũ nĩ anyite na anyite arũmĩtie na agwatĩirie. Ngai amũrathime. Ngai amwĩke maũndũ mega. Twakinyia laini ya kana, no tũtihutĩtie laini ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ. Ndahutia laini ya kana mũno ya ũhoro wa mũthamaki Nebuzaradani, kuga nĩ ũhoro mũndũ ũgwĩtwo mũno ithe witũ Jeremia. Ona wewe muohore, ũrute wĩra wa Ngai ũrĩa wagĩrĩire. Mĩnyororo ĩrĩa Jeremia ohetwo nayo nĩ ohorirwo. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ ndĩ muohore. Na bũrũri ũyũ handũ ingĩenda gũikara njikare, thĩinĩ ya Ngai handũ ingĩenda gũikara njikare, tondũ ndĩ muohore. Ona wewe muohore, na Ngai igongona ingĩkũrutĩra ũmũthĩ ũrĩa amũkĩre. Magongona ingĩkũrutĩra thutha ũyũ ũmamũkĩre, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩgetha nani mĩnyororo ĩrĩa njohetwo ndĩ ta mũndũ wa Ngai njohorwo. Aingĩ nĩtuohagwo mĩnyororo ya guoya, aingĩ nĩtuohagwo mĩnyororo ya kwaga gũtaũkwo na kwaga kũmenya, na angĩ tũkohwo mĩnyororo ya thĩna. Ona tũkĩenda kũruta indo nyũmba-inĩ ya Ngai tũtingĩruta nĩ mathĩna. Ngai aromuohora mĩnyororo-inĩ ya mathĩna. Ngai aronjohora mĩnyororo-inĩ ya mathĩna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Nĩtũkuonana mathaa ma thaa 4 ũmũthĩ, Ngai atwĩtĩkĩria na atũhotanĩra. Rũciũ naguo nĩ mũthenya wa Wednesday, nĩguo tũkoragwo na kĩhunjio kĩa Jambo Radio, na Ngai amũrathime na mwĩke wega, tondũ no mũnyitagĩrĩra wĩra ũcio wa Jambo Radio na mũkaingĩra woro-inĩ na tũkahunjia injiri. Ũngĩingĩra kanitha wage mũndũ, ta mũndũ no ũgũkua ngoro. No ũngĩingĩra kanitha ũkore andũ erĩ atatũ, wone kanitha wa Kristo nĩ wahinga, nĩ ũiganagĩra. Ũguo mũthenya wa rũciũ nĩguo tũkoragwo na mũthenya na kesha na kĩndũ gĩgwĩtwo Jambo Radio. Kesha nĩ ya Friday kũrĩa Gĩthũrai 44 Theophilus Church. Mahoya ma mweri nĩ makiumia kĩrĩa kĩngĩ, anointing service. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani, kĩrĩma gĩkĩ kĩninani ithuĩ gĩtigũtũnina. Amũkĩra magongona maitũ, amũkĩra mĩhothi itũ. Jehova, no tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndetigithũkania na ũru wothe wa mũthenya wa mũthĩ. Ndetigithũkania na ikuũ ciothe iria iharĩrĩirio nĩ Saitani. Ndetigithũkania na mĩtino yothe na ũru wothe na mĩkosi yothe. Ndĩ kiugo-inĩ gĩaku Ngai, ngĩenda gũtongorio na kũrĩithio nĩwe. Ndatigithũkania andũ aya na mĩkosi yothe na ikuũ cia mĩthemba yothe na maruo ma mĩthemba yothe. Ndamathĩrĩrio ũtorania wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
o gatano ka mbere ka o mweri turekere nĩ twahera mũno, twahera mawaganu mau, twahera mahĩtia macio nĩ tondũ wa tha. Tũigereria mĩrimũ rita rĩa mũgwanja. Ithuĩ Theophilus Church tukoragwo na kahinda ga kũhoya, gũthathaiya ona kũmũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make manene thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Ndaria thakame ya Jesu Kristo nĩ therie ndagĩka-inĩ ici, kĩrĩa ndanahutia na moko makwa gĩtagĩrĩire. Thakame therie moko makwa, kĩrĩa kĩanaingĩra na mwĩrĩ wakwa gĩtagĩrĩire. Thakame therie mwĩrĩ wakwa. Na nĩkĩo rĩu tũrakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 4 mweri wa 10 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri, nĩmo monthly prayers. Watwĩhokera ũtungata, watwĩhokera hinya mwerũ, ndamegaithĩria kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩgetha magũtungate. Arĩa marumĩtwo nĩndathatia irumi ciao, nĩndathatia irumi ciao. Arĩa mohetwo nĩndamohora. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩgakorwo nĩ rĩa anointing service rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, na arĩ nĩguo Mother Church. Ndĩndakũgaĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we Ngai ũtũũraga muoyo. Nĩndagaya kĩrĩa ndĩ nakĩo, nĩndagaya ũthĩnjĩri, nĩndatheremia meciria ma andũ aya. Reke mathereme, reke mathiĩ na mbere, matikanae gwĩtigĩra. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kũrĩa ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya. Nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, ndahoya tũkĩhoya gũgoca mũno, ndagũtũgĩria mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ mũthenya witũ wa kumbũra marĩa twekire kĩgongona-inĩ matarĩ mega, matũmĩte ngoro yaku ĩrakarĩire ngoro. Ngai tũrekere kĩgongona kĩama, tũrekere gatũrũme karĩ riri, tũrekere mũthamaki ũrĩ tha, tũhoya tha ciaku. Riri wa Ngai nĩguo ndathĩrĩria igũrũ rĩanyu. Ndamũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na mĩrimũ ya mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na wonja wa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukĩmũgoca watheru. Oroho makĩria tũkĩrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Watiga ngoro yake ĩbacanĩte, ndũgathake na mũndũ. Ngai arutĩte wĩra mũnene kũmũrehe kanitha, nawe ũgaikara hau wĩ mũcori Pastor Irũngũ, wĩra waku nĩ gũcorera, ũkamenya ũrĩa nĩ ngũmũruta nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩkĩo ũrona ciana cia andũ ikinyĩrĩirwo nĩ ũgũrũki, ireka maũndũ tondũ waingatire ciana nyũmba-inĩ ya Ngai, ciaku nĩcio cikũgĩa thayũ. Ririkana nĩ tarĩki 4 mweri wa 10 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi Center, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Amen.